kwi maikarite they are there hanging like maikirie kiko na matoi wega ni gitu kiu matia mario ku yes kura nge makotire miaka iri na kwi wonirio ni muthuri ura kiigagwo na kiiganira na kimenyo kwi kiiganira toria bwana onirie plus 1 ni 2 na ragia kiuria oyo weri go kiigagwo na makome happily married na kiikaragwo guo yes happily married yes hata ina problem so waku ni utiga egutiganite muno. There is a very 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 big difference oguo no we kiria gikwakagira ri if at all uthie kwa counselor it works for you just go ikoro wachoka kwa nyugicagi wathie we itururira andu anyu uria wikitwo ni gathuri kau akoku ni gucoka makwira horeria ngoro ukahorera no gacoka mwathie na mbere ri yes just go ikoro thia kwa mchungaji yes mukahoya onoko he mundu anjirire matigithanire ni mutungatiri mathiete counseling akimera makwenda gutigana mutungatiri ucio akienda muhiki ucio safi ni mitambo-ini ya Kameme ka mwingi nigetwo Simon nina nigetwo Katatu Kihomoka na isiai na riu ni haria gicoka akaririkana akaiga riu tondu nyuma kuigirira ihwa macemania nari semania nari ari akwa ntukembe tukiinuke okoro uma ngikuke kiria guthika my sister inuke twende ari magarora mwana kiuria woka uma kuigirira ihwa makona uria hana makerari ni ukwenda muthuri unataka bwana ndio ndani muhiriga wacokanirira makaiga mwana witu ni arakuire cio ngiri uyu nduki oyo akiriplace uri ongi akesa mukinu yakaiga atiriri kajokere cigo iria cia mundu witwo chongai wanjirire atiriri ona ndari araji hwaini no ndikatia no uri huta no ndenda kuria uyu coko giki atia ithitio kwe mundu ukinu kimukamenyanire ki mbere ona igara ndakimuoya tukamenyanire mbere and yes, they lived happily ever after. I'm telling you, until some Genovia died. I'm telling you. Yes. Tokia mukoti ati miaka 20. Mukoti ati miaka 5. Thiko izire. Utire formula utie muruge guikaria thi. Ati akwira ati mufata twetele kwara kwa kamomba mumenyane na mundu mieri 6. Utire formula atia. No mucemanie muthe na mwambanire na muturanie. Na no mucemanie no muikaranie no mukoti miaka 10 na muteane thutha miaka 2. Teli kwirire ndakwira ati njiguire umwitire weta kurucio. Oyo uma guku Windrose. Akiuga nginya mayuka gwiko higine manoganitie thikagiriria rimwe ukaigua tundu ngaigua alafu nginya ati muyuka gwiko higi yes you are bored of one another. Yes, and it happens by the way. So regina regi maundu ni kuhoya Ngai na kwitikia by the way. Na iko ciothe guikaraga na mutaratara by the way. Na kumenyaga ati you are supposed you are always ahead. Uireke guteithie ngwire. Kira gitumaga wone nyamu iri tengeretio ikihota kuhota iri mitengeretie ri. Ni gukorwo in the back of its mind. Ni menyaga ni dengerie. Tuke tukimenya maundu maria maikaraga methutha kuma kugitaga hinya. Hiko ciothe if you are aware of them, let me tell you, on your actions ikoragwo ciothe she geared to avert maundu macio mekete atia makumite thutha andu ngeikara oro uguo. Let me tell you, gutire na usikaida kanyu ati ura uikara gwaku ati gwakwa niguo guikara utire formula ni nguri ndigathi guthikiriria mundu counselor gutwa atiriri adiriri akwirage mutumia endaga ori kwari kana no cio wakwa endaki nake muthuri woni atiriri na ndo reke kanzira ni mutumia akihikia mutumia omwe maikaranie
maundu mangithe no tigethomo aza let me tell you in fact maundu maingĩ ona matiĩkĩkaga nĩ ũndũ wa logic ati this is the logic kaingĩ na kaingĩ maundu mekĩkaga nĩ ũndũ wa emotions yes ũgeka nĩ ũndũ wa emotions ũgacoka kambia gwetha logic nĩgetha rĩrĩ ũgerie kũ justify your emotions through the logic no anyita rĩu ta imagine atĩrĩrĩ ta imagine ũthiĩte ũgaikara thĩ handũ hĩtanĩtie na nyina Wangari mũganithie nake mwena ũrĩa na ndĩ mwena ũyũ mũganithie nake mĩaka 15 na mũtumia wĩ harĩa ũratũtara nĩambe ahikie mũtumia athie kuja ni kuhika hikite ati mutumia akoragwo na mawĩigui nake mũthuri nĩ kuona aoe kwanza etha hote guikara hau etha menye marĩa tũhĩtũkagĩra no ndikuga atĩ nĩ mũhiku kana ona kana ti mũhiku no atĩ nĩ gũthomera athomeire ma professor in psychology and counseling reke tũnyitane moko nake let me tell you he maũndũ matagũgũcenjia waku okorwo nĩ ũrĩ ĩthagwo routine ya mahoya nĩ mũhoyaga mũnyitanĩte moko ona mwahĩtania hoyai ona okorwo nĩ ũramenya no okorwo gũthiĩ kũrũ marathi kana nĩ ũraigua wĩna ruo rũnene mũno thĩinĩ wa ngoro yaku no tondũ nĩ mwamenyerire ũguo nĩguo gũthiaga there is that routine don't break it okorwo nĩ mũnyitanaga mũkaranĩria nyitanai mwaranĩrie tondũ hau hagĩaga nĩu na ngapu ĩyo nĩho maũndũ mothe mathũkagĩra mwarĩkia hau nĩ ũiguaga rĩu andũ acio metagwo makancĩra marĩagĩra mbia tondũ nĩmũkiranĩire no makancĩra kwa kancĩra gũthiaga nĩ mũndũ wĩna mbia ũngĩmakaga westi gũthiĩ gwa kancĩra maica nĩmo makwĩraga reke ngwarĩria rĩni maica nĩmo makwĩraga let me talk to you ndå na mbecia kũhũthĩra reke ngwarĩria rĩni niĩ ndirenda mbia ũguo ũreka ti wega maica makwĩra yes maica nĩirakwambia okorwo ti ũguo katambe yes gũtirĩ mũndũ ũtarĩ na nyina na ndwambĩtwo ũnyamaragie o mũndũ wambirwo anyamaragie ũtakĩrĩ gũtirĩ atĩ warehirwo thĩno we nĩgetha ũnyamaragie no rĩu atĩ hau atĩ mwĩna pastor hau tũikarĩte ũguo rĩu tũikarĩte hau gatũre twambe tũhoe tũnyitanĩte moko kana nĩ wonire MC wa mũting'o ya gĩtongoria ũthoni wega mũno rĩu atĩ nĩwe ũrathikĩrĩria agũkancũ watch out watch out wĩra igĩkũnengera nyina ya mbũrũra no korwo ndũngĩkinya nake mũciĩ gũtwarana nake ngari gũtwarana nake ngari-inĩ ona kana mũkiuma ngĩti-inĩ ũcoke ũnje kaba ũrĩa wakwa menyerete coke kwĩ wakwa ũrĩa menyerete maũndũ makoragwo ũguo tondũ gũtirĩ foundation ya kĩhiko buildagwo ta kĩrĩa kĩngĩ they are very different yes kwĩ ihiko ciambĩrĩirie na maheni ingĩ kanitha-inĩ ingĩ irabu-inĩ ingĩ by the way nĩ mahu nĩ kwambagĩrĩria ihiko ciambagĩrĩria na mahu gatuĩka atĩ rĩu nĩrĩo rĩatũma rĩo nĩyo foundation andũ makorwo magĩciria atĩ hau tũtirĩ formula twakiuga gũtirĩ formula ũkĩigua nĩ ihu kũbatara kwambĩrĩria narĩo twambĩrĩria makorwo magĩciria atĩ hau atĩ kĩhiko gitũ kĩambĩrĩirie tamũiraihu gũtuĩka no nginya ndĩmũhikie nani ngĩkiuga tondũ ndakĩrĩta nĩ ndamwendete rĩ ngĩmwĩra ũkana gũkũ kana agĩa mwana ndamũruta thibitarĩ ndamwĩra twaithire gwakwa that's very opposite gũtirĩ formula ĩgĩthiĩ gũikara thĩ niĩ gwa kansora ũgwĩka atĩa ya mũkanso atĩrĩrĩ tũngĩremanwo nake nĩ kuga gũtirĩ mũndũ ũngĩtũcokania okĩire ha agĩkorwo okĩire rĩ tondũ ngoro nĩ yake na we nĩwe wĩ hau ningĩ tũcĩra tuothe tũgĩtwĩtĩra tũtũmaga tũcokanwo nĩ ũrĩa mwĩkaga na ũrĩa mwambanagĩria nĩgetha mũcokanwo exactly rĩu wacoka ingĩria ũcio ũngĩ wa gatagatĩ mũkorwo nĩ mũremanĩtwo mũgakinya handũ hau hakũremanwo ũguo rĩ nĩ njĩraga mũndũ nĩ wega mũkaheana nafasi ya kũhihia tondũ rĩu no hakinye hau harĩrĩ kanyanga shingo kabisa bado inapumua andũ haikinya hau rĩ andũ haikinya hau rĩ it would better koguo rĩngĩ na rĩngĩ atirĩ formula atikoragwo tirĩ mũndũ akana kwenia atĩ wenda kĩhiko gĩaku kĩrũme atĩ kwendaga ũna nona sasa ndio gwĩraga atĩrĩrĩ
kwi maikarite they are there hanging like maigirie kihiko na matoi wega ni gitu kiu matia mari okuo yes kura nge makotire miaka 2 na kwi wonirio ni muthuri uria kiigagwo na kiiganira na kimenyo kwi kiiganira toria bwana onirie +1 ni 2 na oragia kiuria oyo weri go kiigagwo na makome happily married na gikaragwo guo yes happily married yes hata ina problem so waku ni utiga egutiganita muno. There is a very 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 big difference oguo no we kiria gikwakagira ri if at all uthie kwa counselor it works for you just go ikoro wachoka kwa nyugicagi wathie we itururira andu anyu uria wikitwo ni gathuri kau akoku ni gucoka makwira horeria ngoro ukahorera no gacoka mwathie na mbere ri yes just go ikoro thia kwa mchungaji yes mukahoya onoko he mundu anjirire matigithanire ni mutungatiri mathiete counseling akimera makwenda gutigana mutungatiri ucio akienda muhiki ucio riu na haria mogite gucokia gitumbura pero gutire mundu wina tha nawe gutire ni wele kuratikate mundu ni rathi ko iturura especially ke iturura murata kana mundu ucio wana hauja umenya umuheaga weaknesses yaku ciothe iria ingituma na akamenya weaknesses yaku ari mundu ucio ungi ari muthuri kana mutumi utemuka muthenya wa Wednesday to muri akiria hau na mchungaji ni mundu wi thino akina moigui na moigui yes ukira kona muria mutumia aku akometie njwiri akarigwo thina nguka wake ngiri atia we riki wendaga yakigare ke nguonie akomela ambe ehere nigetha akuhe space aethe handu agikomba ni agitigo namba phone ri mugitiga mwandika namba hau ibuku-ini yes ala kuya namba ni akomwita ritwa riria we utamwitaga akona te ni aguthi na mbere keep in contact ni do review na mahoya ndu ukihurira mutumia wiho na ritwa riria utetaga yo wife riria kumwita te my dear mwathani agocwo amen amen mchungaji hagikinya hau ri ndio niguo coka kumenya muthora ri na guku rungu ne teri utaraiketi muthora ri na guku adu ni oru asa ati mwina tuindo ati ena mawira make ni independent ya ngiria oke itururira he mundu by the na ni akuigwa uku mitambo-ini kari guko kuwi mukigu ati awe yes aigwa maundu maria wikaga gwaku na maria matumite mwike atia muhitanie kari gwa atiriri mundu ucio no amuheire mieke akoragwo renju-ini acha bara hiyo zoka izaki same yes kina roboro ne hutetie gicire aigaga ni ngumenyete na ngagutaukwo yes ne ngumenyete agagutaukwo and there are so many questions that you'll be asked and you won't be able to answer them in regards to your spirituality and your religion and the God that you believe in. Yes actually nyingi muno koguo kumutauka ni gucohota gucokia ciuria icio ciothe it's not a small feat na ona andu aria ingi by the way ona ithuĩ twĩtuaga atĩ nĩ tũĩ maandĩko gwĩ ciuria nyingĩ mũno ũngĩũrio na ikurigithie na ndakuria nĩ kohoro kanini na kangi kanini haria to gwĩthoma raini mokora nayo aca nĩ gathome nĩ gasapotwo nĩ ĩrĩa ĩngĩ na ĩkongerera karĩa kauma hau ũhoro ũrĩa wĩ ibuku-inĩ rĩa kĩambĩrĩria rĩ nĩ ũkoragwo ũgĩsapotwo nĩ ibuku rĩrĩa rĩtagwo Akorintho no cio wĩ Akorintho ũgakorwo ũgĩsapotwo nĩ ibuku rĩrĩa arĩ thĩinĩ rĩtagwo rĩa Isaia and that's the way it is yes and there are a lot of questions ndũgĩtuĩka atĩ mũndũ atĩ wakuga atĩ wokĩra rũcinĩ rũmwe and you are good to go no aca hii mambo sio mchezo bwana. Raigwa na uhoro wa
bill ino irakiformulate ya kuregulate makanitha. Wachungaji wameanza kusema sasa president tulisupport venye tulikusupport. Matirenda kuregulatewo. Matirenda kuregulatewo. Andũ gũciandĩkire findings nĩ ciaumire. You see? No ucio no riu kaundu kare ungiukira rucini ndwite ru ndungiukira utuike carpenter asa no nginya ukorwo ni wina undu ucio ni uthomeire ndungiukira utuike carpenter ni tondu wa riri in fact ona gutakiri mundu ungiuka hariwe tondu ndui dafteru joint ndui mortise joint ndui you don't know anything ona mitendo miui ndui mahogani na ndui kiria mubariti aujui ndungiukira rucini rwa umuthi utuike makanika asa muthuri asa wezi ndungiukira rucini rwa umuthi utuike mwarimu kana lecturer no kana utuike ndagitari kana utuike dereva no kuri ukiukira rucini tu now you just do as you wish. Yes, it is in that area. Yes, and going a lot of conmanship game. Yes, this is there. You see anyway, and if you cannot be regulated and you cannot regulate yourself, okay, fine. Who are you? What do you want? I am an entrepreneur. No, you don't want to be regulated and you don't want to regulate yourself. Yeah, that's why you know. No toreronire horo wa biacara ici cia migunda andu marakono na nginya haria thirikari iregire apana. Yes, riu ninge kuragia na kindu gitagwa awakening. Even in churches mambiriria kwirwo no we are going to regulate them, they will be regulated. Yes, there will be a lot of awakening igukira na andu mambie kuhunjia horo uria wa ma ti gukira rucini tu uria ureciria tu no uria ukumatunya asa uria ugweka atia ukumaiya stealing he mundu ainite kuma Jamaica it is stealing in the name of the Lord. Yes, yeah, I mean fara ni ukorwo na kirikano gacoka gathondeka bana no atiriri ni ngumenyete na ngagutaukwo. Yes, those are the words. Yes, ni ngumenyete na ngagatia na ngagutaukwo na mawiko magu ni njikaga atia ndimonete na ndimonaga. I'm seeing all that. Yes, no ruthino le tukoragwo naguo Kenya eno ni ukoraga riki kanitha itwarithagio uria tutwarithagia siasa tondu siasa ni gutekera advantage the masses. Yes, atikoragwo nduki nigetha we ugunike riu nayo ni urakora kanitha kundu kuingi they should call out aria matathiaga na njira iria yagiriire thiini wa kanitha. They call them out. Yes, no anyita no na kungituika kwina skandu ihana atia taruna mundu rari na ukwetha kwa Mackenzie nobody talked. Nobody ati ahunjiake makauga tutiranyita horo ucio mbaru uiguaga muheria no waragia ungi uretagwo na guku anyonyi angetagwo ngau etagwo the only rari na guku uria itaga Jesu. Nobody gutiri mundu ratindanira no horo ucio asa you are in charge no riu nduri ciua tondu nawe ndurakira ukaiga wi kanitha-ini no ndurakira ukaiga na ni wahunjagiria andu no ndurakira ukaiga ndingimukondem tondu ndingimenya kana niwe na ni wahunjagiria amundu aitete Jesu nawe muhunjia akandu gikondem Jesu etagwo Jesu waku wara guku etagwo Watogareni. Yes, nitorio ndirenda Watogareni ndukikondemu Jesu ucio tondu ramenya nduri ciua kana niwe yukite ota kumukondemu ukahia. But you see no undu uria ungeragia ri atiriri anja cia ciuria iria ciothe tukoragwo twi nacio ikoragwo ciikirikaniro-ini kiria gituriaga ni our ignorance. Yes, nothing else na kwaga the spirit of discernment. Yes, gutiri kindu kingi gituria no anja ciothe ciegamaine na ciuria iria kata wiyuragia even in this life muturire-ini uyu they are there. Yes, is only that kwi maundu maingi muno mekitwo makahuthira the Bible nigetha andu binadamu mundu wi guku wanyita maundu make meke atia
maikare wega na magire at the expense of other people. Yes. Wanyita at the expense of other people. Na nikio rona to an extent the church is becoming a circus. In fact kuria na Rome riu ni guku njiragwo ni mutungatiri ugi murata wako ina guku Spain akajira kou America na England. Yes. Churches are being converted to drinking spaces. People are drinking like hell. Yes, by then ona rugano ru ndirega kurubona that feature. Yes. Ata kanitha ando ni ando irathi hingitwo. Nui gitumi. Ni tondu kanitha ni irathi yagite kiria mundu anyotagira ri. Uthiaga gwetha haria unginyotokera. No ngicoka uigwe nduranyotokera hau ri. Riu ugeka atia? Ugathama. Ugathie gwetha ki? Haria ukunyotokera. Wanyita? Yes. Na ke Saitani agikimenya wega. Kanitha ikihingurwo ri. Kanitha ikihingurwo. Saitani akoragwo wete giti giki haha mbere. Yes. No menya ni oi mandiko. Kanitha ningi akoragwo hau. Nikiiga ngari itonyo kanitha-ini thiini ya mutungatiri wanyu. Prado TX muhutie mugietayo. Ucio ni devil. Aikĩorerwo ũkenda tĩri wa kwanyu nĩgetha oerwo atĩ tondũ kwanyu nĩ kũraihu na tũtire gĩthiĩ kwao mũcirika mũciĩ tũkaoe aca gũtithia ũguo ndoyagĩrwo nĩ ũndũ wa ũguo aca tiga tĩri atĩ tondũ ina gwĩciragia atĩ nĩ ta harĩa hanyu atĩ ũratwara atĩ tondũ nĩgetha hahoerwo tĩri ũcio oi nĩ ũthomete rũgano rwa ũrĩa wa PDD Sinicob Puff Daddy ekinderia kũu oro wa tĩri tiga rau tigĩra wenyeji arĩa metagio tigĩra wenyeji atĩri itũ tũtiĩtagio agagwĩre oi religion is the opium of the masses. Ĩrĩa rakamerorera ũguo ĩragwo mũndũ atĩ ndũkahutie ũrĩa mũitĩrĩrie maguta watete gaithia orotagwo gaithia orotagwo no atũithia mũndũ ũcio tondũ Bibilia rega nĩ tũrĩ mamenyaga na matunda na maciaro mao rĩ warora maciaro make ũkona hau macio maguta makwĩronga makwĩyaka macio nĩ makũgathimwo ndũrũmeire na gũkũ thutha menge akeaka eva ngarango kakeitĩrĩria macio eva ngarango macio eva ngarango na ngũkuora tatu tondũ ndĩramenya twĩrigie mwe no kĩrĩa kĩu we are people of the world no taito ĩyo we are people of the world nothing will happen to you. Nothing. Nothing. When I point that that something is wrong, yes, because you are a human being and I'm also a human being. Yes, it's only that some people are pretenders. Yes, yeah. And Biblia nĩ yarĩtie mũno horo wa andũ acio na nĩ ndigagwo by the end kĩ andũ matathomaga na nĩ maiguaga na nĩ meragwo ũngĩthoma ibuku rĩa Peter nĩ kwĩrĩtwo atĩ ona hĩndĩ ĩyo ya tene andũ acio marĩ kuo no na ihinda rĩrĩ no megũkorwo mekuo how comes atĩ we ndũngĩhota kũmenya wĩkire wĩyũrie kana ũcio wanyu nĩ ũmwe wa acio meragwo magakorwo marĩ amathara nĩ amathara kwa nini we ucione ũretĩkia blindly nĩ wauga mathaa maya kwĩrire na mĩaka itũ ya gwetha kĩndũ gĩtagwo love ona ti thayũ aca love ageithio nĩ